Aya nĩ amwe a arutwo a yunivasĩtĩ ĩno ya Kenyatta, o mũndũ akuĩte mbĩga ciake magicokereria thutha wa ũkũrio meke ũguo gũgĩkinyanĩria muthenya wa ruciu nĩguo kwambĩrĩria mathomo mao. Arutwo arĩa moigĩte nĩ matangĩkĩte kwa ihinda iraya kũrũmĩrĩra mũgomo wa arutani na aruti wĩra a yunivasĩtĩ nĩ makenereire mũbango ũyũ wa gũcokereria mathomo-inĩ mao, makiuga nĩ matete mahinda maraihu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũikara thukuru makĩria ma mahinda marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩrĩkia. Nĩtũkũrĩrwo nĩ mathomo maingĩ no rĩu tũrona gũcoka harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo. Ndĩraigua ngenete mũno na ngaigua ndĩraigua gũcoka gũthoma, yani ndĩraigua gũcoka kĩrathi, kĩu nokĩo gĩkeno gĩakwa. Ũhoro ũyũ ũkĩte thikũ nini kuma kiama kĩa arutani a yunivasĩtĩ kuuga mũgomo wao no ũgũthiĩ na mbere na kũria amemba ao matigacokererie wĩra-inĩ. Atongoria a arutwo thukuru-inĩ ũyũ nĩ maigĩte matigwĩtĩkĩra mathomo mao matharario na kũria kiama kĩa arutani a yunivasĩtĩ matigane na arutani arĩa meharĩirie gũcokereria wĩra-inĩ wao gũkũ makiuga nĩ meharĩirie kũmagitĩra. Because we are being told that there are some members of staffs who are planning to cause mayhem tomorrow, that it will not be as business as usual. No na kũrĩ ũguo, mwandĩki mũkaru wa kiama kĩa UASU Wasonga nĩ igĩte gũcokereria kwa arutwo thukuru-inĩ nĩ mũbango ũtangĩkinyanĩra, akiuga arutwo matingĩhota gũtwarithia mathomo mao na mbere na gũbuta kwa andũ wĩra nĩ njĩra ya kũmaguoyohia. Arutwo aya nĩ maigĩte ũndũ ũyũ nĩ ũramacokia thutha kĩmathomo na nĩ morĩtie arutwo arĩa matacokete metĩkĩre gũcokereria irathi-inĩ muthenya wa ruciu. Tunaona ni wanafunzi wa idadi juu sana ambao wameingia na tunafurahia kama viongozi wa wanafunzi. Maya magithiaga na mbere, kĩũria kĩnene kĩrĩa mareyũria nĩ atĩ thĩna ũyũ ũgathira rĩ. Thutha wa mathomo gũkorwo mathararĩte kwa ihinda, arutwo a Kenyatta University nĩ maigĩte nĩ meharĩrĩirie gũcokereria thukuru, kuona nĩ makoragwo magĩteanga mahinda maingĩ rĩrĩa mĩgomo ya arutani yeyumĩria. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Njoroge.